Muthoni wa Waithaje niwe gwa kahinda gaka uri gacumbiri-ini ka utongoria githii-ini kiri ngumo kia macani gia Gitugi mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri guku akiheo giturwa kia muikariri giti. Muthoni aratutariria thabari yake ya gutuika mutongoria ruhonge-ini rwa urimi wa macani ndiari bange indi nyota wake wa kwenda kurehe ugaruruku niguo umuhotithitie gukorwo gacumbiri-ini ka utongoria githii-ini giki gia Gitugi. Bodi ya Gitugi turi atumia eri na andu arume atatu, na ona no wone support ya andu arume aya atatu kuri atumia tondu korwo matianyendaga ngoro ndi chair lady tondu ni guthurana tuthuranaga ri matingiagithurire o umwe wao tondu ni atatu na turi atumia eri. Ni ngoragwo njikiriire muno bata wa gitio kuri mundu o wothe, na gitio kiu kiingira andu ni marutaga wira wega muno na magathikaniriria, na undu umwe tuonire ni ati quality itu ni yagirire muno na tugikorwo na cai mwega muno, na maciaro mamwe tuonire ni gutongoria bonus ya 2023. Ruhonge-ini ruru ti kaingi atumia makoragwo mehokeirwo iturwa cia utongoria, no kuona Muthoni ni arikite kiharo-ini kiu arauga ni amenyete imwe cia itumi iria icangagira atumia gwitigira. Aingi ni maregaga kurugama ni undu ni kuri kuhakwo ndoro kuingi muno, kuru atumia ni mahuragwo muno, ona no gwete ta kawira wa miru uria ahuritwo na gitumi kinene ni undu ni mutumia. Koguo atumia mari ibuku riria macirithagio nario gukira andu arume, na ona hindi ya githurano atumia ingi ni maugaga aca ni ndikwenda kuhakwo ndoro. No mihinga ino ti undu kuringana na Muthoni wagirirwo ni kuguoyohia atumia tondu angikorwo mundu ari na ritana ria utongoria kuri na ugaruruku angikinyaniria. Gutire mundu ungikwariria muthungu augire mundu uria wikiraga kiratu no umenyaga hari akimuhihinyaga. Atumia rekei ndimwire no ithuĩ tungihota kwiyaririria, koguo ni kwagiriire muno turugame na twarie tutekuigua guoya, ona twahurwo kuri o matahurikaga, kuri mahurikaga na makahotwo, no aria matahurikaga ri no mathiete na mbere na ni kuri uhotani muno hari kwirugamia na kwiyaririria. Arauga bururi ni wonanitie wendi wa kunyita atumia guoko magietha mweke wa gutuikania makumbi-ini ma gwetha iturwa cia utongoria, na aria mahotanite makonania na ciiko ati atumia no mahote. Bururi uyu ni ukoragwo na program nyingi muno cia kuhe atumia hinya, women empowerment, na ni undu woguo ri ni turathie na mbere tukionaga atumia makiongerereka utongoria-ini. Kuri kindu gitagwo affirmative action ta gite kia woman rep ni kiambatitie atumia ingi muno. Thiini wa macani gutire affirmative action, na no ngerie ona kuga korwo no tukorwo na affirmative action iyo bodi iria itari atumia iringiririo cithure atumia tondu tithero atumia ni marehaga undu hari utongoria. Mutumia wa guthura ari mutongoria akoragwo ari njamba na ruite mbara nene muno, koguo kaingi matinainagio muno ni guthogothwo ni guthigithwo. Ruhonge-ini rwa urimi wa macani Muthoni aratariria atumia maunagwo guoko tene o kuma micini yao, undu uria arauga ungicenjia ni ukuhe atumia hinya wa kwiyukiriria ona makiria. Mugaire atumia anyu macani riria mena hinya, riria mari anini monjorithie matikura, tondu gwiciria athuri rimwe ni mona ata atumia mangiura mari anini mangigairwo macani, mamahe kamweke kau, na mutumia ari kuona kamweke ga kwonjorithia mbeca icio icokaga kuri family. Koguo ni ngumuthaitha muno andu arume muhe atumia anyu macani, na magia macani nirio marihota guthurana na guthurwo, matangigia macani matingithurana na matingithurwo. Tabarira-ini ya Itugi tugitambura Muthoni wa Waithaje, njitagwo Gathoni wa Njihia.